Origini gatho nyingi muno ni guthina mbere na guikarania na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ na magana ma atumia a kanitha wa PCA ni mohetwo itambaya cia ũtungata gĩkundi-inĩ kĩa atumia kĩa Women's Guild. Igongona rĩrĩa rĩraiyũrĩtwo nĩ ũgemu mũnene mũno wa mwanya na kũgenerwo nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte rĩratabanĩirio kanitha-inĩ wa PCA St Paul's Gĩthũngũri Utawala Grounds mwena wa Rũai. Mwangi wa Maina arĩ na riboti o makĩria. Kanitha-inĩ wa PCEA St Paul's Gĩthũngũri Utawala Grounds mwena wa Rũai ya mũhuro kaunti-inĩ ya Nairobi. Nĩkuo magana ma atumia kanitha wa PCA maragomanĩte igongona-inĩ rĩa mwanya rĩa kũmakiria gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩa ũtungata kanitha-inĩ ũyũ. Igongona rĩrĩ arĩ kuohwo itambaya cia ũtungata gĩkundi-inĩ kĩa atumia gĩtĩku na kĩrĩ ngumo kĩa Women's Guild. Gĩtambaya gĩkĩ arĩ rũri rwa ũkindĩrĩku wĩtĩkio-inĩ hamwe na ũtungata wa kanitha na mũingĩ. Nĩgetha gĩtambaya gĩkĩ gĩthomeke na mbere na na thutha. Ĩno nĩyo secret. Oho arĩ kĩonereria kĩa ũrĩa arĩa mohetwo itambaya ici cia ũtungata mathiĩte na mbere gũkũra kĩroho-inĩ, utungata-inĩ oro hamwe na kũramata mĩciĩ. Mheshimiwa nake arũgame hau. Mheshimiwa ũcio wa kuma kũrĩa Uthaya. Nĩ igongona rĩrĩa iyũrĩte ũgemu wa mwanya rĩkĩhumbwo riri nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte hamwe na ũmunini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Gathoni Macharia, mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Uthaya Mary Wambui Mwai, hamwe na ũrĩa warĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Naikuru Mary Mbũgua. Mary Mbũgua akoretwo arĩ gĩtugĩ kĩa bata gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Women's Guild. Gathoni Macharia ekinyĩtie kuo gwĩkĩra ũira wa Beatrice Wanjiru Kĩng'ori agĩkĩra gĩkĩro-inĩ kĩngĩ kĩa ũtungata. Gathoni na Wanjiru Kĩng'ori nĩ arata a mĩaka mĩingĩ ĩrĩa ĩkũhinga o 50. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ Mrs Gathoni Macharia nĩ atũgĩrĩtie atumia nĩ itemi rĩrĩa manyitaga mũingĩ-inĩ na bũrũri-inĩ, akĩũria atumia aya a Women's Guild mathiĩ na mbere gũtungatĩra bũrũri hamwe na mĩciĩ yao. Atumia arĩa mohetwo itambaya ici cia ũtungata wa Guild rĩu mahetwo kĩbarũa gĩa gũtuĩka mũhano mwega kũrĩ ayuthi na atumia arĩa anini kũmarera kĩroho-inĩ hamwe na kĩmĩikarĩre. Gĩkundi gĩkĩ kĩa PCEA Women's Guild gĩathugundurwo mwaka-inĩ wa 1922 na muoroto wa mbere warĩ gũkũra airĩtu mĩtugo-inĩ ya ũndũire mũhetũke nĩ mahinda, ĩndĩ gĩthiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene na gũtũgĩria itemi rĩa atumia ũtungata-inĩ wa kanitha hamwe na mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Na twathi na mbere na kũmera hongera sana atumia acio othe gatha Women's Guild.